Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Nĩ ũmenyagĩrĩra, nĩ ũtiragĩrĩra na nĩ ũtũragia. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie, Ngai ũmenyagĩrĩra, Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia. Nĩ ũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ, nĩ ũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra. Nĩ ũtũmenyereire Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani. Ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ,
nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana, no nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ ũtũmenyereire. Jehova, twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩama twanenjerwo marima ũgatũthikĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio. Ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa Mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga, no mbara ya matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo, ũgatũma tũhĩtũkane nacio, ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wanacenjia mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ũgĩtũgitĩra kũrĩ ũru wothe wĩ njĩra-inĩ. Ngai ti itherũ twanoherio magomano-inĩ ma njĩra ũgatũgereria njĩra ingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabanga thabarĩ cia kumagara ũgatwĩra tũikare nyũmba. Thũ igatinda bara itwetereire tondũ ndaimono itimenyaga rĩrĩa waria na ititaũkagwo nĩ mũgambo waku. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Thũ ciana thagathaga ũrĩa tũgũturwo nĩ ngoro, Jehova ũgatũtũmĩra araika gũtũkenia na gũthagathaga meciria maitũ. Ũguo ithenya-inĩ rĩa gũturwo tũgakena mũno, tũgacanjamũka mũno, ona tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ. Thũ cianageria ũrĩa igũturia ngoro citũ na meciria maitũ, no we Ngai wanatũthaitĩra na wanatũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, twanakũhoya ũgĩ, ndaimono ikenda tũgĩe na ũrimũ, no ũgĩ waku ũgatongoria, ũmenyo waku ũgatongoria. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkanenehio mũno, na hinya waku ũkonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ũguo wĩ Ngai. Jehova, wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũteng'eranagio naguo, no kũrĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ ona kĩrĩkũ, ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake ũtungata, tũtirĩ mũndũ tũrathimana nake ratiri, no we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũĩ hitho na nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũhe ngoro njarie ya kwa accommodate maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanandũĩrĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, Jehova, ona ũkamakaga ũkarigwo kanona aya no meke ũũ, atĩ kanona aya no magere njĩra ĩno. Nĩ thengio Ngai. Twanonekana ta tũtareciria na tũtarĩ hakiri, no ũgakoragwo nĩ ũtũhete ũgĩ wa ũkirĩrĩria na ũgĩ wa ũmenyo, mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tũgataranĩrio na andũ arĩa aganu na tũgathĩrĩrio tũthire, no Ngai wanatũhonokia, wanatũhe ihinda rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina, moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire, nĩ arĩa mĩtuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Diviners ciana tũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria. Ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti
ti kugacira gwakwa tondu Ngai kigongona kia ndingigacira ndi muhuro wa riũa na ndingĩiganĩra itatoranĩtie no thatu unjiguagira rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thatu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra ti nĩ tondũ nĩ athingu ti nĩ tondũ nĩ atheru nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai Jehova Ngai kĩgongona kĩama ngakwĩnyihĩria mũno ngakwambararia mũno nĩ tondũ woguo ũmenyagĩrĩra na ũmenyagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ ti therũ we wĩ Ngai twanahũrwo na roho wa ũgũta nigetha tũremwo nĩ kwarahũka tũhote kũingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ twanahũrwo na roho wa mĩhang'o nigetha tũremwo nĩ kũingĩra nginya mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwaura mĩhang'o ĩno na ũgatũkindĩria kiugo-inĩ gĩaku wanatũikĩria gĩthagathago Ngai kĩgongona kĩama twanaikĩrio gĩthagathago nigetha twage gũkindĩria nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai wanatũhe thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wakwa mwathani wakwa wĩ Ngai ũrũĩte mbara citũ nene mũno mbara citũ nditũ mũno wĩ Ngai ũndũĩrĩire mbara ya ũhotani mũnene mũno ũguo ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega ndĩ na ũndũ wa gũtũma ngũgoce Ngai wa igũrũ na ngwambararie nĩ kũrĩ meriragĩria ndĩ rungu rwa tĩri no Ngai ũkanjiga igũrũ rĩa kĩgongona ngonekana rĩngĩ na rĩngĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩama ndanaikarĩrwo thĩ mũthenya barigici ndanacirĩrĩrwo ũtukũ nowe Ngai nĩ thengiũ tondũ na ndĩkũraihu wanatũma matũ makwa maigue wanatũma matũ maku makanjiguĩra wanatũma maitho maku makanyonera tondũ we ndũrĩ handũ ũtakoragwo ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ thengiũ Ngai we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio matũ maku makaigua maitho maku makona ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete hitho iria ciothe ihithanĩtio nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega wĩ ũgũthamaka na wĩ ũgũtungata kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo wĩ ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa ririkana ndĩ mũndũ na wĩra ũyũ kĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa nĩ woĩ ũhũthũ wakwa nĩ woĩ ũrimũ wakwa ũũgĩ wakwa no wa ũĩ nĩ ũĩ ũhoti wakwa na nĩ ũĩ ũrĩa itangĩhota nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra waritũhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie we wĩ Ngai ũtacenjagia nĩ ndakwambararia tondũ mahinda marĩa Elisha enyihĩirie Elija atugirwo no tugi wa ũtungata mahinda marĩa Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri erirĩria mbeca nerirĩria ũtonga wa Naamani akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ ngagũtĩĩa we Ngai wa Elija na we Ngai wa Elisha we wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno
wewe Ngai ũteithagia, we Ngai ũteithũraga, we Ngai ũrathimaga, we Ngai ũhonanagia, we Ngai wĩkaga maũndũ manene, we Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩnguonete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩnyonete ũkĩhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩnyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku, nĩwe ndehokera guo. Ũrutithie wĩra ũkĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, o nginya rĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ rĩgũkinya. Reke njagwo ho we wonekane ho, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai ndahoya kũirigĩrwo, ndahoya kũgitĩrwo, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kũirigĩrwo na kũgitĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa itugĩ iria warahũrire, na iria warahũrĩte, na iria kwarahũra, iria inyitagĩrĩra na iria inyitagĩrĩra wĩra ũyũ, ngagũtĩa na ngagũkumia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twaranagĩria nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũhũthagĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, na ndũkanareke mamenyeke, ndũkanareke mataũkĩke, tondũ matiaragia matũhũhũ, matinyitagĩrĩra kĩndũ hatarĩ, manyitagĩrĩra kĩndũ harĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ na financially, Jehova me guoko-inĩ gwaku, me guoko-inĩ gwaku. Aya wĩhokeire thahabu na fedha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, marĩithagie no kamamenyagĩrĩra. Aya itarĩ ndaringaringa mũrango kwao makaga kũhingũrĩra, Jesũ kĩgongona gĩtheru ũrũboteo na ũrokumio. Aya itarĩ ndoria kĩũria makaga kũnjokeria, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we ũtwaranaga hamwe naniĩ mũthenya na ũtukũ, we ũngitagĩra, we ũmenyagĩrĩra, we ũndigithũkanĩtie na gĩkuũ kĩrĩa kĩanathugundwo nĩ andũ, mĩguĩ ĩrĩa yanaikio nĩ andũ, wanandigithũkania nayo nĩ tondũ wa kũnyenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona rĩu nĩ njũĩ ndwĩtigithĩria, tondũ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ itarĩkĩtie wĩra ũrĩa Ngai ũhete. Aya matiĩkoma tũburi-inĩ matarĩkĩtie wĩra ũrĩa ũmahete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa gũteng'erio, nĩ twaregana na gĩkuũ gĩa kũhĩkahĩkwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndagĩkanjĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakanja gĩkuũ gĩa gũteng'erio, na gũtiramakania kiumĩte mwena ũrĩkũ. Jehova nĩ ũninanaga nĩ tondũ wa marakara maku, no tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae gũtũnina na ndũkae gũtũnũha. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndaimono, nĩ twakĩrega na nĩ twagĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩkuũ gĩa gũthugundwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, Ngai nĩ ndagĩkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria andũ aya gũtũũra muoyo, ndeyathĩrĩria gũtũũra muoyo. Hinya na ũnene waku wĩgocithie, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gĩkuũ gĩa gũteng'erio nĩ ndagĩkanja, gĩkuũ gĩa kũhiũhio nĩgetha gĩkinyĩrĩre andũ aku na gĩtũkinyĩrĩre ihenya rĩu Saitani wĩ narĩo, rĩa andũ a Ngai makue mathire na andũ marĩaga. Nĩ ndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka, tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia, mũthamaki wa thamaki. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ,
wa kuguoyohio na maundu matiganite. Unabii wa mathara na wa maheni uthengie thiini witu. No ngĩũka nĩgetha ũtũguoyohie twĩ moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Twanoimwo gĩtĩo ona nĩ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno. Twanagĩrwo kĩene ona nĩ arĩa moigaga nĩ matwendete mũno. No ngagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ ngumo na gĩtĩo cia thĩ woigire tũcitige o harĩ ũhonokio na harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ waku wagaga anja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku. We mũrũi mbara mũnene na mũhotani, we ũguũragia maũndũ marĩa mothe mahithe. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno na nĩ ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ. Ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndakĩrekereria rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ warekereria hinya wa ũgitĩri. Nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũhe security na nĩ ũgũtũmenyerera. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Aya marĩ naruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Ngai wombire na moko maku. Garũrania mũtũũrĩre wa andũ aya marwarĩte, ũmahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa Ngai kĩgongona kĩama matũrigicĩirie, marĩa marĩ kũraya na marĩa marĩ gũkuhĩ, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. We warekereria mũraika wa kwarahũra itanda-inĩ iria Ngai kĩgongona kĩama andũ aya mekũgweta, thiĩ ũkĩhonanagia itanda-inĩ icio nĩ tondũ andũ aya nĩo mena arwaru. Jehova, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marathondekana mathibitarĩ-inĩ, o hau ũrĩ gweta rĩĩtwa rĩa mũrwaru ũcio nĩ tondũ hinya wa kũhonania ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na andũ aya marwarĩte. Hinya wa kuohorana ũrogĩa na andũ aya marwarĩte. Athuri aya mathetheretwo mahĩndĩ nĩ ndaimono manyitithanie Ngai. Aya maikĩtio macini-inĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Ngai, kĩgongona kĩama mahe mĩhũmũ yao. Cokia hinya wa ũtoorania thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno Mwathani, nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩthamakagĩra andũ aku mathamakĩre marĩ mathibitarĩ-inĩ. Wĩohonanagia mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ andũ ao na magatiganĩrio Ngai kĩgongona kĩama maririkane. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũhoyaga na ũgatũigua. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũkwaragĩria na ũgatũthikĩrĩria. We nĩwe tũkũinamĩrĩra, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtigwĩtĩkĩra gũtwarana na mũcukani, tũtigwĩtĩkĩra mawĩko ma caitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ Ngai ũhonanagia, njũĩ Ngai ũgitagĩra, njũĩ Ngai ũiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Arĩa othe arwaru ndamarehe moko-inĩ maku. Arĩa othe matũmĩte prayer request cia andũ ao kũrwara, Ngai ndamaiga moko-inĩ maku. Ona arĩa matatũmĩte, Ngai nĩ arata aitũ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Cera mathibitarĩ maya Mwathani kũrĩa andũ marwarĩte makaga mwĩhoko, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Macere mũthamaki wa thamaki, macerere we Ngai wa igũrũ, macerere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩgocithie. Gĩtanda gĩothe kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Mũrwaru wothe ũraheo ndawa kana ũrathecwo cindano nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, ndaria kũhona. Ndohora andũ aya itanda-inĩ ici
nigetha makugocithie na aria marikitie matuko mao Ngai kigongona kiama ngamatheria na ngamamura na ngahera mawihia na mawaganu mao ngetikia thakame ya gaturume ni maiganite Jesu ni tondu no kuri marihuruka na mahuruke mawira maritu na kiroho koiga niguo nigetha matoranie bara cia thi ritwa ria Ngai witu rirotugira aria mekuhuruka na aria mangikoma makome methiini wa Mwathani Jehova ni tondu wa gukinyia miaka na matuko mao roho aroiga niguo mahuruke mawira mao maritu ritwa ria kurirotugira Ngai wa iguru ritwa ria kurironeneha ritwa ria kurirogocwo muriithi mwega we Ngai watha ni ndakwambararia muno na ni ndakugoca muno ni thengio Ngai we utacenjagia no tagarurukaga ni thengio ni gutuhe ihinda riri ni thengio ni gutwamurira muthenya uyu ni twakena ni gukorwo ri hamwe na ithuĩ ni twakena ni gutwarana na ithuĩ ni twakena ni gutugitira na gutumenyerera na ni twakena ni gutuhitha ni twakena ni matu maku gutuiguira mifango yothe rafangwo ni Saitani na andu ake ni twakena muthamaki ni gutuguureria mahoya marahoywo ni diviners nigetha twage gukinyaniria na tutagatengererio gikuo na gigathiririo kuri ithuĩ mitino-ini ya barabara kuoherio njira-ini ikuo-ini cia mwaki na ithuĩ tugacihundura kuri ene cio thiini wa ritwa ria Ngai we Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga honokia na uthare honokia thuri aya no mathare na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen.
nijayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo o gatano ka mbere ka o mweri turekere nĩ twahera mũno twahera mawaganu mau twahera mahĩtia macio nĩ tondũ wa tha tũigereria mĩrimũ rita rĩa mũgwanja ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kũhoya gũthathaiya ona kũmũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make manene thĩinĩ wa ũtũũro witũ. ndaria thakame ya Jesu Kristo nĩ therie ndagĩka-inĩ ici kĩrĩa ndanahutia na moko makwa gĩtagĩrĩire thakame therie moko makwa kĩrĩa kĩanaingĩra na mwĩrĩ wakwa gĩtagĩrĩire thakame therie mwĩrĩ wakwa na nĩkĩo rĩu tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gatano ga tarĩki 4 mweri wa 10 thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers. watwĩhokera ũtungata watwĩhokera hinya mwerũ ndamegaithĩria kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩgetha magũtungate arĩa marumĩtwo nĩndathatia irumi ciao nĩndathatia irumi ciao arĩa mohetwo nĩndamohora. igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩgakorwo nĩ rĩa anointing service rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. ndĩndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we Ngai ũtũũraga muoyo nĩndagaya kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩndagaya ũthĩnjĩri nĩndatheremia meciria ma andũ aya reke mathereme reke mathiĩ na mbere matikanae gwĩtigĩra. inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya ngwenda gũtungatwo nĩwe ngwenda gũtungatwo nĩwe ndahoya tũkĩhoya ũgoca mũno ndagũtũgĩria
nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twekire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakareire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, tũhoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca watheru oroho makĩria tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ĩbacanĩte, ndũgathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ũgaikara hau wĩ mũcori Pastor Irũngũ. Wĩra waku nĩ gũcorera, ũkamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ũrona ciana cia andũ ikinyĩrĩirwo nĩ ũgũrũki, ireka maũndũ tondũ waingatire ciana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciaku nĩcio cikũgĩa thayũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
wakwa nĩma nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro ndĩragio nĩkĩ kĩandĩragia na thayũ nĩũgũraga na thutha kĩũria na ngoro hihi nĩkĩ kĩandĩragia na nĩũnyitagĩrĩra nĩ thengio nĩ ũtugi ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno thire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga nĩ thengio Ngai nĩũgũraga na thutha gũcokeria ngatho kĩũria na ngoro Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ na ngehoka Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngehoka Ngai nĩ tondũ wa hinya wake, ngehoka Ngai nĩ tondũ wa ũtorania wake. Ona kwarahũka thaa ici, kwarahũka tu kuma gĩtanda-inĩ nĩ hinya na ũtheru wa Ngai na nĩ hinya na ũtugi wa Ngai. Rekei tũcokie ngatho hamwe mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Ngai witũ atwĩhokeire. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Ngai, twĩ mahoya-inĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra rũcinĩ na nĩ kĩama Ngai gũtwĩhokera kĩgongona gĩa gũkoragwo na morning devotion, tũkaria kiugo kĩa Ngai, tũkaria wĩhokeku wa Ngai na tũkaria ũtheru wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, our God is very faithful na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku na ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wanjokeria mĩhũmũ ya muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Mĩbango ĩrĩa Ndamathia abangaga na andũ ake ũtukũ, agathĩrĩria gĩkuũ kũrĩ andũ aku, nĩ thengio nĩ kũndoranĩria.
nĩ thengio nĩ gũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya warahũrĩte rũcinĩ rũrũ no kamahe mwĩhoko mũnene, aya warahũrĩte rũcinĩ rũrũ no kamahe hinya wa Roho Mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndahoya kũgitĩrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We Ngai tũthambie na thakame ya mũrũguo ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũkinyanĩre na tũgacĩre na twagĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ waku. Ithuĩ ũtũthurĩte mawatho-inĩ maitũ, ũtũthurĩte ũhũthũ-inĩ witũ, ũgatũthura mũndũ-inĩ witũ, ũkaũtharia na ũkawambũra na thakame ya Jesu Kristo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, we Ngai wa igũrũ mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa ũtambũrũkagia ũgathara mĩoyo ya andũ aku. Twehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa ũtambũrũkagia ũgatũruta ũgwati-inĩ. Twerirĩria kũnyitĩrĩrwo nĩ moko maya maku Mwathani, maya matarĩ hĩndĩ maharaganagia wĩra wamo. Moko maya matarĩ hĩndĩ maharaganagia wĩra ũrĩa marutĩte. Ndũrĩ hĩndĩ ũkũharagania ũmbi waku Mwathani, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Mwathani na nĩ ndakwambararia mũno, ngĩkũgoca na ngĩgũtĩĩa na ngĩgũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa guoko gũkũ ũtambũrũkagia gũgatũthara ũgwati-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa guoko gũkũ ũtambũrũkagia gũgatũgitĩra na gũgatũmenyerera mũno, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũtambũrũkagia guoko gwaku Jehova, ũgagũkumbatũria ũkarekereria ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ũgatũhe nguo cia kwĩhumba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa. Moko maku watambũrũkia mekaga maũndũ manene, matũtharaga ũgwati-inĩ, magatũthara igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Moko maku nĩ matwĩkagĩrĩra rũirigo Jesu kĩgongona kĩama. Moko maku nĩ matũmenyagĩrĩra, nĩ matũgitĩraga, nĩ matũcokagia njĩra. Rĩtwa rĩa Jehova Jire, rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Roho Mũtheru wa Ngai mũrotũgĩra inyuĩ tatũ mũtheru. Ndanyiha mũno rũcinĩ rũrũ ngĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa mũtũrĩte nayo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno. Hinya waku nĩ ndaũtũgĩria mũno na nĩ ndaũinamĩrĩra mũno. We nĩwe wateithirie Jakubu moko-inĩ ma mamawe. We nĩwe wamũthurĩte na ũkamwamũra arĩ o nda ya nyina. We nĩwe watũmire aikarĩre na okĩrĩre ũrigithathi wa Esaũ, nĩ tondũ wa wonje ũrĩa wonire wĩ thĩinĩ wa Esaũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotĩo na rĩrokumio. Roho wa kũmeneka ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Esaũ, nĩguo Ngai kĩgongona kĩama watũmire Jakubu atorie mbara. Naruo rũgendo rũrĩa athire nĩ watwaranire hamwe naruo. Ũgĩ ũrĩa wamũheire Jehova no ũthamakaga thĩ ona ihinda rĩrĩ. Ona ihinda rĩrĩ arĩa mokagĩrĩra Isiraeli ũkoragwo na mbara nao. Twahoya roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩama. Rũcinĩ rũrũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndanengerana andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Nĩ ndanengerana ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ wa gũtungata na kwaria kiugo gĩaku mabũrũri-inĩ ũtendaga kũiguo na ũtendaga kũgwetwo. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩmĩ-inĩ ciao ũgekĩra hinya ona ũgekĩra ũtorania. Nĩmĩ-inĩ ciao ũgaciambararia na ũgaciathĩrĩria maguta me igũrũ mũno, nĩgetha marie mũgambo waku na matũũre makwarĩrĩirie. Ndahitha ũtungata wao ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Arĩa othe marahunjia online na nĩ aitũ Mwathani, ona arĩa marahoyanĩra ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithio matungate no mamenyerere Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witũ. We mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndaneana ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa othe marutaga wĩra waku wa kwaria mũgambo waku, arĩa makoragwo marĩ aitũ rĩera-inĩ rĩrĩ,
ona aria makogo maria itu kigongona-inĩ gĩkĩ ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru, ndametĩria authority kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndamakunĩka na itu rĩa wega waku, na ndametĩria authority Jehova mũthamaki ũrĩ tha, ndamekĩrĩra yo nĩgetha matongorie na makinyie na marĩithie na mamenyerere. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũũgĩ ũrĩa ũrekereirie igũrũ rĩao rĩa wa kwaria kiugo gĩaku, ndahingũrithia rĩera rĩrĩ nĩgetha rĩmetĩkĩre, ndahingũrithia kwendeka igũrũ rĩao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo magĩtungata mũthenya na ũtukũ, makĩaria kiugo gĩaku mũthenya na ũtukũ, makĩina magĩkũgoca magĩkũhunjia, othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku Mwathani. Arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Aya marakũhunjia mũthamaki ũrĩ tha, ndũkareke mahobanĩrio nĩ nduma, ndũkanareke mokĩrĩrwo nĩ ũru ona ũrĩkũ, ndũkanareke ona magwa njũĩ-inĩ imarindanie, ndũkanareke ona magerera mwaki-inĩ marĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama ona mahĩngwo nĩ ithukĩ iria irĩ njĩra-inĩ, makuage kĩndayaya nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa wĩtĩte me rungu rwitũ marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme mũrĩithi ũrĩ tha, ndamaneana guoko-inĩ gwaku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Ngai igũrũ rĩao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme mũrĩithi ũrĩ tha, arĩa othe ũndeithĩtie gũkorwo tũrĩ ngwatanĩro nao na tũkamamũra na tũkamaitĩrĩria maguta, wega waku reke maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Ona arĩa mathikĩte na arĩa metereire mũthamaki reke kiugo gĩaku kĩmaigane na kĩmatongorie. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu kĩgongona kĩama matungate no meke wega. Twaneana kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe kĩnyumaga thutha moko-inĩ maku, ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ndamatigithũkania na mbara ciothe rũcinĩ rũrũ, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩma kĩrĩa kĩninani kĩrĩa warĩtie ũhoro wakĩo na nĩ wacokera o rĩngĩ ũndũ ũyũ Ngai. Ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ũndũ ũyũ matũ-inĩ makwa nĩ ta mũrurumo mũnene. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngwanĩrĩra na nĩ ũkũiguo, nĩ ngwanĩrĩra na andũ nĩ mekũiyũkia na nĩ mekũwamũkĩria. Jehova ndaneana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndaregana na roho wa ikuũ, ndaregana na roho wa mĩtino ya barabara, ndaregana cirika kwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matigũtuĩka anyitĩrĩri a wĩra wa nduma, aya matigũtuĩka mbũri cia igongona rĩa mehia. Nĩ wakuire mũtharaba igũrũ no kĩruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama masacrificaga athuri makanitha-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana, aya matigũtuĩka mbũri ya igongona. Nĩ ndarega na mĩoyo ya athuri arĩa ũnengerete, nĩ ndarega na mĩoyo ya atumia arĩa ũnengerete, nĩ ndarega na mĩoyo ya anake arĩa ũnengerete, nĩ ndarega na mĩoyo ya airĩtu arĩa ũnengerete, ndarega na mĩoyo ya ciana cia ngenge, na ndarega na mĩoyo ya ciana iria irĩ nda ya manyina, ndaregana na ikuũ na ndaregana na ihuno. Ndoiga wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru kũna, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndaneana atumia arĩa othe aritũ arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaneana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndoiga aya me guoko-inĩ gwaku, ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru, ndamatigithũkania na mbara ciothe, ndamatigithũkania na roho wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Aya me guoko-inĩ gwaku
waku Ngai na nĩ maiguĩte na nĩ mathĩkĩte ũrũthagĩrĩria motive ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ rũthĩrĩria wone wendo ũrĩa marĩ naguo rũthĩrĩria wone matua marĩa matuĩte na magakira nĩ maiguĩte Mwathani na mũgambo waku nĩ mekũwathĩkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani thikĩrĩria we wĩharĩrĩirie na we wĩthagathagĩte niĩ ndathara andũ akwa arĩa nengeretwo nĩ Ngai ndeithie rũru rũrũ rũtikũnyitĩkana na rũtikuonekana rũru rũrũ rũtikũgĩa ũru-inĩ kana ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ Jehova mũthamaki wa thamaki me guoko-inĩ gwaku aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndegete na mĩoyo yao nĩ ndegete na thakame yao nĩ ndegete Ngai kĩgongona kĩa na maũndũ marĩa me mao marĩa maigĩte mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jesu we ũthamakagĩra athuri mathamakĩre we ũthamakagĩra atumia mathamakĩre we ũthamakagĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi mathamakĩre rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa Ngai kĩgongona kĩa matwĩtanĩtio na Theophilus Church rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ndegete na mĩoyo ya andũ a kĩgongona gĩkĩ na ngaregana na mĩoyo ya athuri aya Mwathani marĩithio matungate no mamenyerere ndegete na mĩoyo ya atumia ya Ngai arĩa njũĩ na marĩtwa na arĩa itoĩ arĩa njũĩ na mothiũ mao na arĩa itoĩ ndamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ ngĩthaithana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndathaithanĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa njũĩ na marĩtwa mao na itoĩ arĩa njũĩ na mothiũ mao na itoĩ ndathaithanĩrĩra arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa njũĩ na itoĩ arĩa tũwainĩ ũthiũ guothiũ na itoĩ othe me guoko-inĩ gwaku ndathara ciana citũ cia airĩtu waria na mũgambo mũnene atĩ maikĩirio ikeno nĩgetha imanine na imahurunje Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ta ũrĩa ũtũraga muoyo ndaregana na airĩtu aitũ kũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ ndaregana na airĩtu aitũ kũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ Jesu we ũtharaga ciana cia airĩtu mathare nĩgetha matuĩke gĩkeno nyũmba-inĩ yaku ndathara anake aitũ nĩ tondũ metagwo njamba nĩ tondũ wa ũhoti ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaregana ciana cia ngenge iria iciarĩtwo na iria itaciarĩtwo iria irĩ nda ya manyina Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra magongona mothe maharĩrĩirio na marutĩtwo mũberethi ũhingũrĩirwo ũgĩtia thakame ya andũ arĩa athingu ndaharagania magongona marĩa marutagwo nĩ ndamathia thĩ ĩno ndaharagania ũthamaki wothe wa nduma ndokĩrĩra mahinya na maroho mothe ma Saitani ndokĩrĩra mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩgetha wĩra waku ũthũngũthio na ũinainio nĩgetha thakame ya andũ aku ĩitĩke thĩ rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai rĩrothamaka magongona mothe mũraruta inyuĩ aruti a magongona ma ndamathia inyuĩ mũrutaga magongona ma Saitani inyuĩ mũroima tũburi-inĩ mũgĩciria nĩ mwarĩkia wĩra inyuĩ mũreyarĩra mabarabara maitũ riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩritũhe ndaharagania magongona manyu ndacokia magongona manyu moko-inĩ manyu ndamathatĩria mĩciĩ-inĩ yanyu ndamacokia kũrĩ atumia anyu na athuri anyu na ciana cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru operation yothe rathiĩ na mbere kusimu ĩkĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoro wa gũthũkia wĩra wa andũ a Ngai ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia ndokĩrĩra mũbango wothe wa Saitani ndokĩrĩra wĩra wothe wa nduma ndokĩrĩra nyũmba ciothe cia Freemason ndokĩrĩra nyũmba ciothe cia Illuminati ndokĩrĩra mĩcemanio yothe ĩcemanagio nĩ ahoi mĩhianano ndatigithũkania kĩgongona gĩa Theophilus Church ona Theophilus TV mũrata wa Ngai na biacara cia nduma na biacara itangĩgũteithia na itangĩkũgocithia biacara cia gũkenia andũ na kwambararia andũ nĩ ndacikanja na nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩra ũrĩa ũtũhete nĩ wa gũgũteithia na gũkũgocithia tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Saitani tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa ndamathia tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa mũcukani rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno thaka
thakame ya Jesu ero tuigana nero tutongoria utugi wa matuine niguo twetereire gutugwo naguo thayo wa matuine niguo twetereire urekererio iguru ritu ritwa ria Ngai witu rinenehe muno twi moko-ini maku we Ngai uyu ritwo ni tha twi moko-ini maku we Ngai uyu ritwo ni uhoti turi uthamaki-ini waku we uthamakaga giti-ini gio thingu na gio theru Jesu muriithi mwega tukure no tutigithukanie na mbara ciothe cia muhuro wa riũa ndetia ũgitĩri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndetia thayũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndetia ũtorania mũnene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndetia araika arangĩri matũrangĩra na matũikarie moimagare hamwe na ithuĩ ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga nĩ ũrĩtwathagĩra mũrangĩri mũthenya na ũtukũ na nĩ thengiũ Jesu nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twetia araika marĩ mĩtũkĩ matũthare ũgwati-inĩ kũrĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani ndetia araika marĩ mĩtũkĩ araika marĩ hinya araika marĩ ũhoti arĩa marũaga mbara iria nditũ na hũthũ nĩgetha matwarane hamwe na ithuĩ matũthare moko-inĩ ma kĩrĩma gĩkĩ kĩninani gĩkĩ kĩharĩrĩirie gũthũkia na kwananga wĩra wa Ngai witũ rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti nĩ kũrĩ andũ marĩ na project Ngai wakwa Mwathani wakwa ndacinengera na moko-inĩ maku mahingĩrie mabataro na merirĩria ma ngoro ciao cemania na mabataro ma ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ kũrĩ marĩ na occasion itiganĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa occasion yothe harĩrĩirio nĩ andũ aku roho wa guturia andũ ngoro ũrĩa ũkoragwo ũtũmĩtwo kuma kusimu nĩ ndaregana na andũ aku guturio ngoro na gũthũkio meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndetia meciria matheru igũrũ rĩa andũ aku ndetia gĩkeno kĩa ngoro igũrũ rĩa andũ aku ndaria thayũ igũrũ rĩa occasion yothe ĩragũteithia na ĩgakũgocithia na nĩgetha andũ aku Ngai kĩgongona kĩa mambarare nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ iroto na cioneki irotetwo nĩ andũ aku mũthamaki roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru roho wothe wa kũnina iheo cia andũ aku roho wothe wa kũhumbĩra ũtonga wa andũ aku nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu roho wa mĩtego wa kuma kusimu nĩgetha andũ aku mategwo magũithio nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru maroho mothe mabararaga nĩ tondũ wa rĩrĩa werekeire kũrathima andũ aku irathimo citũ iria inyitagĩrwo rĩera-inĩ nĩ ndaregana na roho ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we waiguire ihoya rĩa Danieli na thikũ ya mbere nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria ona gũtwamũkĩria twakaya ririkana wĩra waku ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ririkana mwĩta ũrĩa ũtwĩtĩte naguo Mwathani ririkana Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩra ũrĩa ũtwĩhokeire ndũkareke ũnyitĩrwo rĩera-inĩ nĩ ndamathia maroho ma rĩera-inĩ marĩa mathamakaga rĩera-inĩ makanyita irathimo cia andũ aku makanyita ũtungata wa andũ aku ndametĩria mũraika wa mbara mũraika Mikaeli ahũrane na mbũtũ ya mũcukani rĩera-inĩ nĩ tondũ wa irathimo citũ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku Mwathani rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra roho wa ikuũ rĩrĩa wathĩrĩrio thĩinĩ witũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki iroto cia ikuũ iroto itaragũteithia na itarakũgocithia Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtigithũkanĩtie nacio aria na mũgambo waku Mwathani nĩ tũkũigua nĩ tondũ wĩ Ngai aria kiugo gĩaku Ngai kũgerera matũ-inĩ maitũ nĩ tũkũigua na nĩ tũgũgwathĩkĩra we Ngai waragĩria andũ aku na mũgambo we ũtwaraga andũ aku keheri-inĩ we ũtũmaga andũ aku marote na mone cioneki ndahitha cioneki na iroto cia andũ aku
moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. He andũ aku roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, nĩgetha mamenye harĩa mũkinyanĩtie nao, nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na mĩkosi yothe, tũgetigithũkania na mathĩna mothe, tũkamacokia kũrĩ mwene mo, tũkamacokia kũrĩ ene mo, arĩa matwendagĩra ũũru, arĩa mathiũrũrũkaga mĩciĩ itũ ũtukũ na ithitũ nogo na ũhoi wa mĩhianano, arĩa mathiũrũrũkaga biacara citũ, arĩa maikaraga ngĩti-inĩ citũ, twaharaganio go wao na ũragũri wao, twathatia muonere wao wa maũndũ, twathatia mĩkĩre yao ya maũndũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twacokia magongona marĩa marutĩirwo andũ aku, marutĩirwo nĩ andũ ahoi a mĩhianano, twamacokia na kwao mĩciĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Marĩĩtwa maitũ kũrĩa maneanĩtwo nĩ twametia kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirĩ raini-inĩ ya kũrutwo magongona nĩ kĩrĩma kĩninani, twĩ moko-inĩ maku tũrathime na ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ twetigithũkania tũtirĩ ho magongona-inĩ maya, tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtirĩ ho ũhoi-inĩ wa ndamathia, no twĩho kiugo-inĩ gĩaku, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we Jehova mũtheru, we mũnene wa ita, we Ngai ũtacenjagia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ gĩa thamaki, gĩtĩ gĩa thamaki, gĩtĩ gĩtheru gũkĩra riũa. Mũrũguo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo, na nĩ egũikarĩra gĩtĩ kĩerũ, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we wambararagio kambararĩka, we ũnenehagio kaneneha, we ũtũgagĩrio gatũgĩra, we wambararaga gũkĩra mĩrimũ, we ũnenehaga gũkĩra mathĩna, magatweherera na mĩrimũ ĩgatweherera. Kĩama, thengio Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, thengio Ngai we tũtũgagĩria ũgatũgĩrĩka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria, we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtugi Ngai, tuoiga wĩ mũhonania, tuoiga wĩ mũtũgitĩri, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gitĩra athuri aya biacara-inĩ ciao, arĩa marutaga mawĩra matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra, atumia aya Mwathani marathimĩra mawĩra-inĩ mao, marĩa marĩ ma biacara marathimĩre mo, arĩa mandĩkĩtwo marathimĩre wĩra wa moko mao. Jehova Ngai ndamagitĩrithia guoko-inĩ gwaku, anake na airĩtu mawĩra marĩa mararuta me moko-inĩ maku, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo, othe me moko-inĩ maku. Ciana cia ngenge ciĩ moko-inĩ maku, wĩra wothe Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũtũhete wĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire guo, na niĩ ndakwĩhokera guo ũrute arĩwe, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ we wĩtagwo hinya mũtheri, we wĩtagwo hinya mũingĩ, we wĩtagwo hotani mũnene, we wĩkaga maũndũ ma kũgegania, we ũtetigagĩra gĩkuũ, we ũtetigagĩra mĩrimũ, we ũtetigagĩra wonje. Nĩ ndakũnenehia mũno, we Ngai hamwe na ithuĩ. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hotani ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku Mwathani, gĩkeno nĩ gĩaku Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ mĩbango-inĩ yothe,
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũruti-inĩ wa wĩra ũyũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩhokeku-inĩ waku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Tũtingĩriganĩrwo Mwathani nĩ gũkũnengera activities iria ciothe irĩ makanitha-inĩ. Kanitha witũ wa Gĩthũrai 44 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kesha, ndamĩnengera na moko-inĩ maku, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ, we ũiyũrĩtwo nĩ gĩkeno. Kesha ĩno ĩ moko-inĩ maku, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, ndĩrĩ kĩgongona-inĩ kĩa moko-inĩ ma mũndũ, ĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngumo na ũgooci gũcokerere, hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekane igũrũ rĩa ũtungata wothe ũrĩtungatagwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe handũ ya Roma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ngumo na ũgooci gũcokerere, ngumo na ũgooci gũcokerere. We Ngai witũ wa igũrũ, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, ĩno kesha ĩ moko-inĩ maku, ndetio gitĩri mwega, ndetio hotani mwega, ndetia gĩkeno kuma kũrĩ we. Jesu we ũrĩithagia rĩithia andũ aku, menyerera kĩgongona gĩkĩ, we ũnduĩte mũrĩithi wakĩo. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, ũrwo ũruta rĩwe, niĩ ndingĩhota, no we no ũhote Mwathani, itarĩ nawe ndingĩũhota na ndingĩũruta. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio makanitha-inĩ maya, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio wĩra-inĩ o wothe. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩhokeku waku reke wonekane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra ũririkane andũ othe arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete itanda-inĩ, ndaria kuohorwo igũrũ rĩa andũ aya mohetwo nĩ mĩrimũ ya saitani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ndetĩkia nĩ ũkũhonania na nĩ ũgwĩka maũndũ mega, nĩ ũkuohora arĩa mohetwo, arĩa me ruo-inĩ nĩ ũkũmaninĩra ruo, arĩa Ngai kĩgongona kĩama wamũrĩte. Jehova mũthamaki wa thamaki, reke wamũri waku ndũgatuĩke wa tũhũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, biacara cia andũ aku ci moko-inĩ maku, mawĩra ma andũ aku me moko-inĩ maku, mĩciĩ ya andũ aku ĩ moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona no kũrĩ crusade ĩharĩrĩirio itũũra rĩa mwena wa Mũrang'a nĩ pastors matongoretio nĩ Pastor Maina wa Thĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, na tondũ ndungata ĩno yaku nĩ yokire na ĩkĩhoya kĩrathimo, akĩnjĩra ndĩmũrathimĩre crusade ĩyo. Ndaria kĩrathimo ndĩ kĩgongona-inĩ, ndaria kĩrathimo kĩrĩ na hinya mũingĩ na kĩrĩ na ũhoti mũingĩ. Reke itũũra rĩu rĩmetĩkĩre, reke tĩri wa kũu maigue no mathĩkĩre, reke kĩrĩndĩ gĩa kũu kĩohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Pastor Maina, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmũhe roho wa kwĩnyihia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmũhe roho wa gwĩtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndĩta mũciari wake wa kĩroho, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndarekereria hinya no tugi igũrũ rĩake. Ngai arĩa meyambararagia nĩ ũmanyihagia, arĩa menyihagia nĩ ũmatũgagĩria. Ndamũiga guoko-inĩ gwaku hamwe na atungatĩri arĩa angĩ othe marĩ nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩithi mwega, we ũrĩithagia andũ aku, marĩithie no mamenyerere. Magĩthiĩ na mbere na crusade ĩyo marambĩrĩirie ira, magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ na mũthenya wa Sunday. Ndametĩria ũgitĩri waku, na mena rũtha kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku, mena rũtha kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũthĩnjĩri mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ndirĩ na nganja ngĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩa crusade ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere, tũrĩithio tũtungate no twarane hamwe na ithuĩ. Ndametĩria authority, magĩthiĩ na mbere matwarane na wega no tugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mũthamaki wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, wĩgocithie na wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio itũũra rĩa Mũrang'a thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩonanie Mwathani, wĩonanie Ngai ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha,
nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũhathagathaga wĩra waku na we nĩwe ũthuraga arĩa mekũruta wĩra. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe gĩkeno gĩakwa, we nĩwe ũgitĩri wakwa, we nĩwe thayũ wakwa na nĩwe ũmenyereri wakwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa, ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene waita nĩwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie munene waita niwe ndehokera. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, munene waita niwe ndehokera. Tiwe Ngai ugaruranagia metha
ciothe cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Mwathani, na wĩho nĩgetha Ngai witũ akũhũthĩre. Wĩ hau nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Niĩ ndĩ haha nĩgetha hũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩ kũraihu na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, inyuothe mwĩho nĩgetha mũhũthĩrwo ta rũhiũ rwa Jehova, mũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna kesha kũrĩa Gĩthũrai 44. Pastor Maina wa Thĩka nĩ okire na akĩnjĩra ena crusade na akĩhoya kĩrathimo na ngĩkena mũno, na ngĩra Ngai amũrathime na amũririkane. Ũguo kwĩna crusade ĩrathiĩ na mbere, ndĩraririkana wega itũra rĩu, no Pastor Maina nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩra nĩ itũra rĩrĩkũ, nĩ marĩtwa maranyitana, na wĩra ũcio ũraruta marariganĩra, wĩra ũcio ũraruta Ngai akũrathimĩre guo, na nĩ wega nĩ tondũ wa meciria macio makumagaria kiugo kĩa Ngai. We wonire nĩ wega ũkĩogere kĩrathimo kũrĩ thoguo, ndakũrathimĩra ũguo wĩrirĩirie. Nĩ kũrĩ matabataraga kĩrathimo, kũrĩ matabataraga kũũria rũtha, na kũrĩ matabataraga kwĩrwo. No nĩ kũrĩ mabataraga kwĩrwo, nĩ kũrĩ mabataraga kũũria, na nĩ kũrĩ mabataraga kuuga. Rĩu we nĩwe ũkũmenya wĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 40, na nĩ tũthomete na tũgakinya nginya harĩa kamũra-inĩ ka 7, na nĩho tũkwambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia 40 kamũra-inĩ ka 7.
Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio o ene, ona andũ ao maiguire atĩ mũthamaki wa Babylon nĩ atuĩte Gedalia wa Ahikamu barũthi kũu bũrũri ũcio, na akamũtua mũrori wa andũ othe, arũme ona andũ anja, ona ciana arĩa athĩni mũno a bũrũri ũcio, arĩa matahirwo magatwarwo Babyloni rĩ. Bwana asifiwe sana. Hagĩgĩthiĩ kwĩ Gedalia kũu Misipa, andũ aya aiguĩka nĩ athura mũndũ ũyũ gwetwo Gedalia wa Ahikimu. Hagĩgĩthiĩ, maandĩko maroiga hagĩgĩthiĩ kwĩ Gedalia kũu Misipa, andũ aya magĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio wathurĩtwo nĩ mũthamaki wa Babyloni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ arĩa mathire rĩ nĩ Ishumaeli, Bwana asifiwe sana, wa Nethania na Johanani na Jonathan. Na ndiũĩ kana Jonathan ũyũ rĩ nĩ ũrĩa wa kanyũmba karĩa. Bwana asifiwe sana. Ariũ a Karea na Seraia, nĩtũkũmenya na Seraia wa Tanihumethu na ariũ a Efai ũrĩa Mũnetofathi na Jezania mũrũ wa Mũmakathi. Maya marĩtwa rĩ, o ene ona andũ ao mathiĩ gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue. Nake Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani akĩhĩta akĩmera o ene ona andũ ao atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, tũrai bũrũri ũyũ na mũtungatagĩre mũthamaki wa Babylon, na nĩ mũrĩonaga wega. Bwana asifiwe sana. Amathĩrĩria gũtungatĩra mũthamaki wa bũrũri ũcio nĩgetha marĩage na manyuage. Kaingĩ na kaingĩ nĩtũtungataga athamaki nĩ ũndũ wa payslip. Kaingĩ na kaingĩ nĩtũtungataga nĩ gũtindĩkwo nĩ mathĩna, na tũkĩmenyaga ũyũ manager ũyũ nĩ ta mũthamaki wa Babylon, ũkeĩtania nake tu nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gedalia wa Ahikamu, andũ arĩa mathire kũu Misipa kũmuona, Aishumaeli na Nethania, akĩmahinyĩrĩria mũno, akĩmera, Bwana asifiwe sana, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, athĩkĩrai mũthamaki ũyũ wa Babyloni, nĩ mũrĩonaga wega. Nĩ mũkũgaĩrwo mĩgũnda, kana mandũ meragĩrwo maũndũ marĩkũ? Nĩ mũkũgaĩrwo ithaka, manyũmba marĩa matigĩtwo nĩ settlers mathũngũ, manyũmba marĩa mamomoku Nairobi na andũ rĩngĩ nĩ makuire, nĩ mũkũgaĩrwo mĩgũnda ĩrĩa yonekaga tetarĩ andũ maramĩclaim, nĩ mũkũgaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na wabici ĩtagwo dormant office thĩinĩ wa government offices, ona thĩinĩ wa parastatus, andũ matakinyagĩra dues ciao, indo icio nĩ mũkũgaĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga mũthuri ena ploti agũrĩte na agaka, na ndonetie mũtumia, ndonetie mwana wake ona ũmwe, atĩ tondũ ũngĩonia mũtumia nĩ ekwendia acoke kwao, kaba ũmuonie endagia gĩcoke kwao gũkĩra ikĩrĩo nĩ andũ aya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Onacoka kwao ikũrĩo no andũ. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũhoti na atũhe ũũgĩ. Mũthamaki ũyũ wa Babyloni nĩ arĩ na hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai, na niho hatũmire mũthamaki Sedekia athire, tondũ nĩ athĩtwo maita maingĩ mũno ũhoro wa ũrĩa egwĩka igũrũ rĩa mũthamaki wa Babyloni. Nake mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gedalia wa Ahikamu akĩra andũ aya a Jonathani, a Karea, a Seraia, Tanihumethu na ariũ a Efai, Mũnetofathi na Jezania mũrũ wa Mũmakathi, o ene na andũ wao, makĩrwo na andũ wao, ĩkai atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana.
nake Gedalia mũrũ wa Hikamu wa Sefani akĩhĩta akĩmera o ene ona andũ ao atĩrĩ menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, tũrai bũrũri ũyũ na mũtungatagĩre mũthamaki wa Babuloni, nĩ mũrĩonaga maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nikĩo gĩtũmaga wone andũ magĩkua na mũthamaki ona mũru ona mwega ona atarĩ mwega ona igananĩirie, arĩo makarĩo hamwe nake, oragana makoragana hamwe nake, atunyana magatunyana hamwe nake, nĩgetha monage maũndũ mega. Tondũ ihinda rĩrĩ rĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo Gedalia wa Ahikamu atuirwo barũthi mũnene mũno hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Bwana asifiwe sana. Natuo barũthi andũ makĩbanga gũthiĩ kũmuona, tondũ wĩgũtuĩka barũthi rĩ wĩ hakuhĩ na mũthamaki. Mwathani arogocwo. Ndũkanatuĩre andũ arĩa wonaga magĩkuĩrĩra he mũthamaki ũguo, marĩa akuhĩ, marĩa araihu, marĩa aceke, marĩa atungu, nĩmendaga maheo gaturwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩ makoragwo macuĩtwo nĩ mũkuona maũndũ mega. Ũguo noguo gwatũraga ona tene, na noguo kwarĩ ona rĩrĩa tũteũĩ, na rĩrĩa twambĩrĩirie kwĩmenya, ona rĩu tũremenya biũ. No rĩu nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio na gũthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire, na kwaria mũgambo wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire, na kwanĩrĩra mũno na kuga wega ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie, nĩ wega tũkahingũka maitho na ithuĩ tũgatua matua mega, ta andũ arĩa manatua matua makuga ihi mũthamaki Sedekia ndũkũraga Jeremia, ndegũkwĩra gũkũ. Gũtironeka andũ a gĩthemba kĩu, na kũngĩoneka andũ a gĩthemba kĩu, akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Maathai, akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Kalenjin, akorwo nĩ wa rũrĩrĩ rwa Ikamba, gũgũtuĩka nĩ atuĩka mũkabira. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ ũrutani-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ona kũu kwanyu wĩra-inĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũkoraga andũ meyendithagĩrĩria kũrĩ ma-supervisor, andũ makeyendithĩrĩria kũrĩ anene, ona no ũkore angĩ marendia makeyendia kĩmwĩrĩ kũrĩ anene acio nĩgetha mendwo, nĩ gwetha bĩba. Ti hĩndĩ ũndũ ũyũ wambĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ ũkoraga rĩrĩ, maibata nĩ atwĩraga ũhoro wa mũndũ marutaga wĩra nake kũrĩa kwa UNEP. Arĩ ndereba mũnene wa ambassador, na nĩ athiũrũrũkaga na maambassador marĩa makoragwo Kenya. Ti kũndũ kũingĩ kwa ambassador atarutĩte wĩra by then, ndereba mũnene. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ gwitũ ona gũtarĩ na nyũmba thiminde thĩ nĩ gwaceraga ngari cia Mercedes cia namba ndune, Nissan cia namba ndune, na nĩ ndĩciririkanaga ciothe. Na gakari karĩa gacerire kuo kanini nĩ Nissan Ovan. No icio ingĩ ciothe cia kũirĩ makari manene marĩ Jirofa, Mercedes. Rĩu tũkiuma thukuru tuokaga kwĩrorera Mercedes icio. Rĩu nginya na reke ngwĩre ciana no ciana, atĩ ona twathoma tũkĩũrio ũkenda gũtuĩka kĩ, ndiũĩ kana nĩ mũragi ũguo. Niĩ ndoigaga ngenda gũtuĩka ndereba hane ta baba witũ ndwarithagia ngari nene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwĩciria ciana nĩ ituaga matua na kĩrĩa irona na kĩrĩa ireretwo nakĩo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ atwĩraga nĩ harĩ mũndũ wendete kwĩyendithĩrĩria mũno, harĩ mũnene mamwĩtaga mũthũngũ nĩ anjũrĩtie, nĩguo mamwĩtaga, tondũ magĩkinya wĩra magĩcaina attendance record, na rĩngĩ akinya acereirwo na ndagĩka 5, mũthũngũ no kanjũrĩtie nĩ akinyĩte, na ndoragio na ndoĩkaine, na arĩ wa gũthambia ngari. Mwathani arogocwo. Arĩ T-man, kametagwo T-man kana T-girl, arĩ messenger, office messenger, no nĩ arona nĩ arorio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu metagwo mũthũngũ nĩ anjũrĩtie, akwenda kwĩyendithĩrĩria harĩ mũndũ ũcio, na no mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgwati. Ũngĩmenya mũndũ nĩ wa gĩthemba kĩu gĩa kwĩyendithĩrĩria harĩ mũnene, no agerithie rũrĩrĩ ngero, no agerithie andũ ake ngero. Mwathani arogocwo. No aninithie andũ othe nĩgetha endwo nĩ mũthũngũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagire atĩ matereba gũgĩtuĩka, tondũ akĩandĩkĩtwo ta ndereba wĩra ũgĩkĩaga, gũgĩtuĩka nĩ egũtigĩrwo ngari rĩmwe nĩ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmaga baba witũ atũhe ng'ano icio, no nĩ ndĩciroraga ngakĩona nĩwe warĩ mami witũ, nĩwe warĩ baba witũ mahinda macio. Agĩtigĩrwo ngari agĩkĩrwo rĩu we nĩwe ũrĩgĩthambagia ngari ya ambassador, nĩwe ũrĩmũgĩraga kũndũ kũna. Wewe mweri ũcio ũmwe anenehete gũkĩra ambassador.
Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgano ona twanaheo na mũtumia wakwa Reverend Rachel, nĩ mũtumia ũmwe manakorwo na baba mũno mawĩra-inĩ macio. Na Ngai witũ nĩ mwega, nĩ gũkoragwo na andũ a gĩthemba kĩu, nĩ gũkoragwo na andũ a kwenda kwĩyendithĩrĩria harĩ mũndũ, andũ a kwenda kwĩnyitithania na mũndũ nĩgetha mendwo, na mũndũ ũcio rĩ nĩo macukanaga, nĩo mathiganaga andũ arĩa angĩ, na nĩo makinyagia riboti kũrĩ anene, metagwo kunda ngũtũme. Andũ acio mekuo na marĩ kuo ona mothamaki-inĩ marĩa marĩ mbere, na to bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩ yothe nĩ gũkoragwo na andũ metagwo kunda ngũtũme. Ngwĩciria nĩ mũmoĩ, no ndũkũmagweta haha ũhoro-inĩ, we wamamenya ũgakira, tweranire tũgakiragia kanua to tũrĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũkoraga kwĩna kunda ngũtũme. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati, nĩo ndakwĩra maninithagia itũra tondũ makoragwo marĩ andũ very senior, maninithagia families, nĩo mamenyaga tũtũra-inĩ rĩ tũmĩgũnda tũrĩa tũiyĩtwo kana tũrĩa tũtigĩtwo ũguo, kana tũrĩa andũ makuire na tũtikinyagĩrwo, tũkaigua nĩ kagarũrwo. Ona nĩ kũrĩ kangĩ kerĩgĩte kũrutwo death certificate na mwene muoyo o gũkũ Nairobi ĩno. Waganu ũrĩa wanakorwo kuo gũkũ nĩ Ngai atũteithie, gakĩrutwo death certificate, na hĩndĩ ĩyo ithe wa mwanake ũcio twarutaga wĩra nake kũrĩa cooperative, no gakĩruka mũgũnda kao gakĩrutwo death certificate haha Nyamakĩma, na gũtuĩka nĩ akuire no ndakuĩte. Mwanake ũcio nĩwe wathire akiuga baba ndakuĩte. Mũtongoria ũcio aconokire mũno na matiatunyanire, ti andũ arĩa matunyĩkaga indo, akĩmwĩra nĩ agerie, na ũndũ ũcio ũkĩrega kwanĩkwo tondũ mbeca no ciakĩhũthĩkire. Nĩ kũrĩ andũ marutagĩrwo death certificate na matikuĩte, ona nĩ kũrĩ athuri manakuithia atumia, nĩ kũrĩ atumia manakuithia athuri, nĩ kũrĩ andũ mahenanagia ciana ciao nĩ ikuĩte nĩgetha mahotherwo tu, nĩ kũrĩ andũ metũmĩtugo tũu, na tũmĩtugo tũu nĩ tũkoragwo twĩkuo ndũrĩrĩ-inĩ iria itoĩ Ngai, na ndũrĩrĩ itoĩ Ngai nĩ rũruko ruothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Rĩu nake Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Shafani akĩhĩta akĩmera o ene ona andũ ao atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre gũtungatĩra Akalidei, tũrai bũrũri ũyũ na mũtungatagĩre mũthamaki wa Babylon na nĩ mũrĩonaga wega. Imaga kũmũtungatĩra matikũheo ithaka, imaga kũmũinamĩrĩra matikuona wega, ciana ciao ikũbutanio mawĩra. Na ũndũ ũyũ nĩ ũrĩte thĩ ĩno ya Ngai, atĩ ndaikarĩra gĩtĩ andũ arĩa othe mararĩ ho ngamathenge. Na Kenya rĩ yahanire tarĩ yo routine. Clerk ũrĩa wĩ wabici akoragwo akĩmenya ndĩkuo wĩra mĩaka 5, MP kana senator kana governor aingĩra ũngĩ niĩ nĩ ngũbutwo wĩra, makona wasiwasi tondũ we wandĩkĩtwo regime ya mũndũ ũyũ ũngĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno. Ona ithuĩ rĩrĩa twakorwo cooperative, tondũ itĩ icio nĩ kũrũĩrĩrwo ciarũagĩrĩrwo ciama chairman na kĩ, nĩ wamakaga ũkaigua mũndũ ng'ani angĩingĩra rĩ tũngĩbutwo ithuothe, mũndũ ng'ani angĩingĩra rĩ tũngĩbutwo ithuothe. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ manakorwo na guoya ũcio. Rĩu no andũ ameragwo nĩ mũkuona maũndũ mega, nĩ mũkwĩonera maũndũ mega, na nĩ kũrĩ andũ mandĩkagwo kambuni-inĩ magoka na ruo rwa andũ arĩa marasaini. Bwana asifiwe sana. Na ti atĩ matimenyekaga, mamenyekaga mũno, akamenya ndathi kũhoria mwaki wa ng'ania. Tarĩ kũrĩ wandĩkirwo kũrĩa mai waifu arutaga wĩra, ngĩra mai waifu ũcio ũkagũkũnina, ũkagũkũbuta nĩ roho wa ũiru. Noguo gwaikarire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũndũ ũcio wa kwenda gũkorwo makĩhĩtania na mũnene nĩgetha marĩe na manyue na makũhatĩrĩrie we. Mũndũ ũyũ wa Ngai Gedalia mũrũ wa Ahikamu akĩra andũ acio mathire kũmuona, menyai mwage kũinamĩrĩra mũthamaki wa Babylon tondũ mũtikũrĩa na mũtikũnyua na mũtikwĩhumba. Tareke tũigue ũndũ ũcio ũngĩ wekĩkire nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa raini ya 10. Naho ha ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ, ngũtũra o gũkũ Misipa nĩgetha ndĩmũrũmagĩrĩre harĩ Akalidei arĩa marĩũkaga kũrĩ ithuĩ, ndĩmũrũgamagĩrĩre ĩni. Nĩguo nĩte ndahĩtia
tondu guo tiguo ndirekete kiria ndimurũgamagĩrĩre harĩa Kalidei arĩa mariũkaga kũrĩ ithuĩ. No inyuĩ mwĩthondekere ndibei na mwĩgethere maciaro ma hĩndĩ ya ũrugarĩ, ona maguta mwĩigĩre mũthithũ, mũgĩtũre matũra manyu o marĩa mwĩgwatĩire. Mwathani arogocwo. Akĩmatara akĩmera, tondũ gũkũ nĩ kũgĩaga hĩndĩ ya ũrugarĩ, inyuĩ mũtikagĩe na thĩna. Nĩndĩrĩ mũrũgamagĩrĩra harĩa Kalidei arĩa mariũkaga kũrĩ ithuĩ. No inyuĩ matũra marĩa mũgũthiĩ rutai wĩra, mũige maguta, mũige ngano, mũigĩre mũthithũ na mũtũre matũra manyu mwĩgwatĩire mo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwathi kũrĩa mũtigathiĩ gũkoma akĩmatha ũguo, tondũ nĩwe watuĩtwo barũthi nĩ mũthamaki ũyũ wa Babuloni. Ũguo nĩ arĩ na ũũgĩ na nĩ ohĩgĩrĩire ũrĩa bũrũri ũcio thiaga. Nĩ amenyaga kwĩ hĩndĩ ya ng'aragu, kwĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ, na nĩguo nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ya ũrugarĩ. Gwakoragwo ona gũkũ Kenya noguo gũthiaga, nyeni itironeka ciĩna goro, nyanya itironeka, itũngũrũ itironeka, nĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aya nao magĩtarwo ũguo nĩ barũthi ũyũ watuirwo mũnene nĩ mũthamaki wa Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na makĩrwo megethere maciaro meigĩre, methondekere ndibei meigĩre, methondekere indo ciothe iria ibataraga mũndũ meigĩre. Ũguo akĩmatara ũguo, na akĩmera matũra-inĩ marĩa mũrĩ mũmegwatĩre matuĩke manyu, mũtikae gwĩtigĩra. Rĩu ũgĩtũmĩtwo nĩ barũthi ona andũ arĩa manatũmwo magatunyane mĩgũnda mathiaga na marũa ma mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ. Ona arĩa manatũmwo makamomore nyũmba na makanitha mathiaga na marũa ma mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ. Ũguo no gĩthiĩ kũhũra thimũ gakĩũria ndũmĩtwo nĩ gĩthirĩ wa Nding'ũri? Yes. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩni maya marũa ndũhũre thimũ, nĩ mũrũ wa itherũ tũtũmĩte gũkũ, ugai ameni. Na nĩ makoragwo na mwĩtĩo ũcio, mathiĩ kwĩgwatĩra makĩmenya nĩ barũthi ũyũ twathĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ barũthi ũyũ tũmanĩte. Gedalia wa Ahikamu kaimũtoĩ nũ, ini mũramenya hihi nũ ũcio tũtũmĩte gũkũ. Rĩu andũ magĩthiaga makegwatĩra ituamba iria njega, makegwatĩra ng'ũndũ iria njega, matũra marĩa matũgĩru, tondũ no atũmana nĩ Gedalia wa Ahikamu, na atuĩtwo mũnene nũ nĩ mũthamaki wa Babulon. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũtahano. Mwathani arogocwo mũno. Akĩmera na mwakinya kũu inyuĩ mũtigaikare ta andũ a Wadaho, mũikare ta andũ a mũthamaki wa Babulon, mũikare ta andũ mathĩtwo nĩ Gedalia wa Ahikamu. Ũguo na makĩgwatĩra matũra macio mathiaga kwĩgwatĩra mamenyitĩrĩire wega. Mwathani arogocwo tondũ wa ũrĩa wathanĩte na ũrĩa wa matha. Na akĩmera hĩndĩ ya ũrugarĩ mwĩgethere irio cianyu mwĩigĩre, mwĩhũrĩrei maguta manyu, mwĩgethere irio cianyu. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũu mũrathiĩ nĩ gũkaga ũrugarĩ, mwĩigĩre irio na mwakinya matũra-inĩ macio mwĩkinyĩre ki. Na tondũ mĩaka 70 nĩ hĩndĩ rakĩambĩrĩria mũrakĩmakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũrathi warekereirio nũ nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremaya. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, o ũguo taguo hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi othe arĩa matũire Moabi, ona arĩa matũire thĩinĩ wa ciana cia Amoni, ona arĩa matũire Edomu, ona arĩa marĩ mabũrũri mothe maiguire atĩ mũthamaki wa Babuloni nĩ atigĩtie matigari ma Juda, ona agatua Gedalia mũrũ wa Ahikamu wa Safani mũrori wao Ayahudi acio othe magĩkĩhũndũka moimĩte kũndũ guothe kũrĩa maharaganĩire, magĩcoka bũrũri wa Juda, magĩkinya he Gedalia o kũu Misipa, magĩthondekera ndibei, ona makĩgetha maciaro ma hĩndĩ ya ũrugarĩ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguagwo nĩ ikarĩra gĩtĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makoiga ũcio nĩ tũgũthũkũma, ũcio nĩ tũgũthũkũma. Na nĩ kũrĩ andũ mahenanagia magĩthurana, hĩndĩ ya gĩthurano. Tarĩu Ngai amũrathime, ugai ameni andũ a Ngai. Gũkũ Kenya twana na bituko,
nĩ kũrĩ andũ manoka na slogan ya let the people decide, makeheria Ngai. Bwana asifiwe sana. Taribu meheria Ngai, mũndũ agoka ategemanĩte tondũ nĩ andũ maradecide ti Ngai. Uge wa andũ tiguo wa Ngai, okorwo ndũrĩ wamenya. Tũitaga Ford ya siri, ithuĩ twarĩ mwena ũcio wa kuga let the people decide. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ndakĩrĩ mwanake mũnyinyi wa mĩgomo, nĩ ndarĩ agency wa hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndirikanaga ona ndekĩrĩtwo kamagazini-inĩ kamwe tũkĩnyua soda harĩa Ting'ang'a, twĩ rori igũrũ, tukiuga tũrĩa Ford ya siri, Ford A. Bwana asifiwe sana. Na tuigaga let the people decide. Ũngĩatuonia na mĩcuba ya masoda kũu na mĩgate we, ndikana wakorera hĩndĩ ya mĩgomo yake nĩ Matiba. Ai, gũkũ Gĩthũngũri-inĩ nĩ ndoigaga, ndoimagĩra gathanji anake othe makoimũrũrũka. Andũ makĩdecide tũkĩgwa ithuothe, alafu tũgĩcoka mũciĩ twĩnyihĩtie. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ kũrĩ slogan itarĩagĩra. Niĩ ndikoiga let the people decide rĩngĩ. Ngai witũ arotũteithia. Andũ aya nao makĩũngana, no menya haha mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Juda rĩ, nĩ harĩ na matigari ma mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli. Nĩwe ũgoka kũgutũka, mĩaka 70 nĩ yathira. Ũguo no kũrerwo ararerwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai nĩ arĩ thawe. Ngai witũ nĩ arĩ thawe. Na ithuĩ twarĩ a kĩama kĩmwe na baba witũ, na baba witũ kwĩ hĩndĩ anyitirwo okire kũrutwo nĩ Paulo Moite gũkũ Gĩthũngũri. Tondũ twagwa mwena ũyũ ũngĩ rĩ, twagwa let the people decide rĩ, tũkĩingĩra Safina ya Moite. Ithuĩ tũtũrĩte tũgeretie ũteti no ndũrĩ watwĩtĩkĩra biũ. Mũthee nĩ okire na akĩnyitwo na akĩhingĩrwo Gĩthũngũri, arĩa masapotaga Paulo Moite hĩndĩ ĩyo. Rĩu naniĩ ngĩgĩthiĩ gũkĩmũrora na mũgate, tondũ ndaigua mũndũ anyitwo athiaga kũrorwo na mũgate nuthu na soda. Ndiũ kũrĩa ndarutire mbeca cia mũgate nuthu na soda. Ũthamaki no tũgeretie gũkĩrũĩrĩra. Angĩkorwo ũguo nĩguo Jeremia akiugire, angĩkorwo wanjiarire ngĩtuĩke mũtetania rĩ, kĩngĩtetania. Mwathani arogocwo. Na Isaia na arĩa angĩ. Kĩama gĩa Safina ngũcia no mũkĩririkane kĩa Paul Moite twarĩ akĩo gũkũ Gĩthũngũri, na ithuĩ twakoragwo tũrĩ o ithuĩ erĩ tu na baba witũ, na our brothers matiatũsapotaga. Aiya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ no akĩrĩtha. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ng'ano ciake, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake. Nĩ ndakoragwo tũũndũ-inĩ tu tũndũ tũrĩa tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria gũsapoti mũthuri mũrata witũ wetagwo wa gũkũ Gĩthũngũri, wetagwo Jeho Gatabaki, wandĩkaga magazine yetagwo Finance. Na my cousin nĩ affectirwo hĩndĩ-inĩ ĩyo ya Jeho Gatabaki. My first cousin arutaga wĩra kũu kwa Finance. Tukionanga nĩ kũrahũra no ithuĩ tũgĩkira. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Alafu twanyihaga na tũkahonoka biũ. Na mahoya maingĩ. Ĩtagwo thĩ, rũgendo rũraihu ĩno. Ũgĩgakinya hau ũkinyĩte rĩ, nĩ rũgano rũraihu na nĩ experience ya maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To gũkĩaria tũrakĩaria na tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩgetha ũmenye na maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka ũmũthĩ rĩ, nĩ history. Na twathomaga history repeat itself rĩrĩa twakĩrĩ thukuru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arĩ o tha nyingĩ. Ngwĩciria na inyuĩ mũrĩ o handũ tũrũgano tũu rĩ, mwarĩ atuo na nĩ mũtũĩ, na amwe mwarĩ mwena wakwa nĩ harĩa tũtoaine. Andũ a Ford ya siri moko igũrũ. Nĩ mwarĩ mwena wakwa nĩ harĩa tũtoaine tondũ mwarĩ kũraihu na niĩ ndakĩrĩ o gũkũ Gathanje. Bwana asifiwe sana. Ayahudi acio othe magĩkĩhũndũka moimĩte kũndũ guothe
kuria maharaganirie. Bwana asifiwe sana. Magicoka bururi wa Juda, magikinya he Gedalia o kou Misipa, magithondekera ndibei, ona makigetha maciaro ma hindi ya urugari maingi muno, tondu ni maigua no wi gitei-ini Gedalia. Bwana asifiwe sana. Gedalia wa Ahikamu niwe wi gitei-ini, Mwathani arogocwo. Na ndikana Danieli ni muciare haha, tiga ni tukuigua na ni tukumenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ndona nĩ kwari andũ akwa haha, inyuĩ andũ a Ngai Mwathani arogocwo, mũreke mũririkane twĩ kanitha-ĩ, tũtikaingĩrie ciaca kanitha. Mũririkane twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai-ĩ. No nĩ kũrĩ o tũrũgendo tũgĩthiĩte na Ngai witũ agatũhotanĩra, na Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha. Na ndiũ nĩkĩ gĩatũmaga nyume baba thutha na ndahotaga. Baba witũ gũtirĩ kĩama gĩake kĩahotaga. Kĩhurũkie ũhoro nding'ũri. Ũcio nĩ kũmwenda na mwendete mũno, ndagũaga nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo wa Naomi ũyũ wa Mbũi matiakĩrĩ tũirĩtu tũnini, hĩndĩ ona matangĩakiumĩrĩka atigwo Naomi, Mwathani arogocwo, wa Gĩthũngũri ũrĩ USA. Twathiũrũka kũu guothe kahunĩra kũu kĩbaũ kĩa Boda City. Let the people decide. Nĩ andũ maroiga. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũru tondũ tũtiarĩhagwo, rĩu nĩ kũheanagwo kanyamũ. Nĩ ũthiũrũrũkie ũgũcoke ũinũke wĩ mũnyotu, ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩrũĩire wĩyathi wa Multiparty. Tukwendwo malipo ya uzeeni tuangaliwe mzuri. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 13 ĩgakiuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, ningĩ atĩrĩ, Johanani wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio magĩthiĩ kwa Gedalia o kũu Misipa. Haha nĩngwenda tũthikĩrĩrie wega. Makĩmwĩra atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, kaĩ ũtoĩ atĩ Balisi mũthamaki wa ciana cia Amoni nĩareketie Ishumaeli wa Nethania oke akũrute muoyo. No rĩrĩ Gedalia wa Ahikamu ndaigana kũmetĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake Balisi rĩ, mũthamaki wa ciana cia Amoni rĩ, nĩoka na riboti ĩngĩ atĩ nĩareketie Ishumaeli wa Nethania oke akũrute muoyo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue raini ya 15 na tuthome ya 16 tunyitithanĩtie nĩgetha tũrĩkie. Hĩndĩ ĩyo Johanani wa Karea akĩarĩria na Gedalia kũu Misipa na hitho, akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke thiĩ ngorage Ishumaeli wa Nethania. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ũhoro ũcio. Ũguo kũraganagwo na hitho. Ameni. Wathoma gĩkĩ ũkameria na ũgakunya mahiga na ũgeka atĩa? Kaĩ angĩkũruta muoyo nĩ ũndũ kĩ? Nao Ayahudi othe monganĩte harĩwe maharaganio, o nao andũ a Juda arĩa matigarĩte more biũ. No Gedalia wa Ahikamu akĩra Johanani wa Karea atĩrĩ, ndũgwĩka ũndũ ũcio, nĩ ũndũ ũhoro ũcio ũkwaria wa Ishumaeli no wa Juko theri. Nĩguo Juko ũrĩa haha nĩ tũkwendwo twĩcirie kerĩ. Ũguo Juko nĩ ciũragaga. Nĩkĩo ndakwĩra andũ aya kwĩyendithĩrĩria harĩ mũthamaki rĩ, nĩ makona Juko njũru. Mangĩona torokĩria mũtwe mone tokũrũgama MCA rĩ, ũkagũthwo. Mangĩona tokũrũgama MP rĩ, ũkagũthwo. Mangĩona tokũrũgama Senate kana governor rĩ, ũmakĩre rĩ, ũkabangĩrwo njama. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Niĩ nĩngũiguaga tũcokere rĩrĩ kuma 13 tũke tũthome yothe tũrĩkĩtie nĩgetha ũnyite wega tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 41. Twĩ raini ya 13. Ningĩ atĩrĩrĩ, Johanani wa Karea ona anene othe a mbũtũ cia ita arĩa morĩte magatigwo bũrũri ũcio magĩthiĩ kwa Gedalia o kũu Misipa.
makimwira atiri ni juko matwara aya mwathani kai utoi ati Balisi muthamaki wa ciana cia Amoni ni areketie Ismaili wa Nethania oke akurute muoyo. Ugu giki ni kimaramari. Ismaili wa Nethania ri oke akurute muoyo ni waikudiria ciuraganaga na itimakaga. No riri Gedalia wa Ahikamu ndaigana kumetekia. Na ndinamenya atiriri aga kumetekia niki ona gutuika hakianda ni akirikireria oiga icio ni njuko theri. Hindi iyo Johanani wa Kelia akiaririria na Gedalia kuu Misipa na hitho. Akimeta na hitho makiaria na hitho. Akiuga atiri ndaguthaitha ureke thii ngorage Ismaili wa Nethania. Uyu urenda kuraga Gedalia wa Ahikamu. Na gutire mundu urimenya uhoro ucio kaya ngikiruta muoyo. Kaya ngikuruta muoyo ni unduki. Angikuruta muoyo ni unduki. Arenda gukuruta muoyo ni unduki. Nao Ayahudi othe aria monganite hariwe maharaganio. Uyu arenda kuruwirira Ayahudi. Arauga kimundu iki kirenda kuga ni giguka gukuruta muoyo ri na ni utucokaniriirie ri no gatwira tugethe irio hindi ya urugari ri no gatwira twigwatira kundu kuria kwega ri. Arenda ningi Ayahudi Juda maharaganio. Arenda ningi Juda maharaganio. Arenda gwitua tia mundu uyu Muismaili uyu na gatume Ismaili titwega mwathani arogocwo. Tu Ismaili titwega tu mundu tutu twahagari ri ni tukarehe thina thutha-ini. Ona haha niko kararehe kanua na niko karenda kuhuthika uhoro wa kuragana tondu guita thakame matire thina. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndugwi mandiko makoiga atiriri twira-ini yake nao Ayahudi othe aria monganite hariwe maharaganio onao andu a Juda aria matigarite more biu tutigwitikira. We akiuga tutigwitikira Muismaili uyu oke aturage mwathani arogocwo. No Gedalia wa Ahikamu akira Jonathan wa Karea atiri ndugwika undu ucio. Johanani agikania kirwo ni mundu uyu wa Ngai ndugwika undu ucio na ndamwita mundu wa Ngai no ndire na rugano rwake rwega ni tondu wa ciiko iria areka. Tutiui kana ni egwika thutha-ini maundu maria monagwo mari moru ni Jehova kana kurikiriria ati ndire na rugano rwa Gedalia wa Ahikamu no tuguthoma hamwe ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. Ni undu uhoro ucio ukwaria wa Ismaili no wa njuko theri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Ni tukuingira thiini wa Jeremia 41 niho twakinyia na ni njui Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Ngai witu ndakimurathime na mwike maundu mega inyue mwamuritwo na inyue mutheretio ni mwathani. Ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria tugi wa Ngai iguru rianyu. Ni thengio Ngai ni gutuhotithia guthoma thiini wa ibuku ria Jeremia 40 na tukarikia. Turorete kuingira Jeremia 41 tuhe ugi no menyo no tureithie no tutungate. Ndatigithukania andu aya na uru wothe wa Saitani, ndamatigithukania na mikosi yothe, ndamatigithukania na maruo mothe, ndamwikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ndaria kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, kirathimo kiria gitongagirira kieha kana maithori, kirathimo kiria giteithagia wira wa Ngai na kinyitagirira wira wa Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ndamatigithukania na ikuũ ciothe, ndamatigithukania na mitino yothe, ndamatigithukania na ũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani. Honokia andũ aku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, honokia andũ aku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kirathimo iguru ria arĩa mangĩigua na mathĩkĩre kuuge waku, marute magongona marĩa
maria wathanite ritwa ria Ngai witu rirotugira aria mekuruta magongona maria wathanite ndamahitha guoko-ini gwaku handu matangekinyirika ni thu aria metikirite na ngoro ciao na meciria mao Jehova uromarithia no matungate no mamenyerere ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aku ndaria kirathimo iguru ria biacara ciao ndaria kirathimo makiumagara na makihunduka ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara ndamutigithukania na ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio njĩra-inĩ ndamutigithukania na roho wothe wa carjacking ndamutigithukania na roho wothe unuhaga na roho wothe uragaga ndathĩrĩria kĩrathimo moko-inĩ manyu ndathĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ mĩrĩ-inĩ ĩyo yanyu ndathĩrĩria ũhotani igũrũ rĩa wĩra ũrĩa mũraruta na igũrũ rĩa mĩciĩ-inĩ yanyu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu iria irĩ mathukuru na iria irĩ mĩciĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa we nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ rũciaro rwa atumia aya rũtikũnyaganio na rũtikũhurunjwo na rũtikũragwo rũciaro rwa atumia aya Mwathani nĩ rũgitĩre nĩ thakame theru ya Gatũrũme ciana citũ irĩ mathukuru nĩ ngitĩre matikũninwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani anake aitũ marĩ makorenji nĩ agitĩre matikũnũhwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani athuri na atumia aitũ matikũnũhwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩninani we Ngai teithia andũ aku mahote gwĩthara we Ngai teithia andũ aku mahote kwĩruta ho o ta ũrĩa wathire Isiraeli na makĩigua na magĩgwathĩkĩra ona aya tũma magwathĩkĩre matigithũkanie na ũru wothe wa kĩrĩma gĩkĩ kĩninani we Ngai kĩgongona kĩa mawĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia ũtorania nĩ waku ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ndũkareke tũtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndũkareke tũtorio nĩ ũru ona ũrĩkũ ndũkareke tũtorio nĩ menyamarĩko ona ĩrĩkũ ithuĩ tũtigũkua na tũtigũthirĩra kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩninani nĩ tũgwĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra Mwathani nĩ tũkũruta magongona maitũ marĩa megũkũgocithia na megũgũtĩithia nĩgetha tũharaganie magongona mothe ma ndamathia na tũharaganie magongona mothe mahoi mĩhianano gũtiramakania marĩhĩte thogora ũrĩkũ magongona-inĩ mao ithuĩ nĩ ũkwamũkĩra magongona maitũ ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe wamũkĩra magongona maitũ ũrĩa mahana wamũkĩra magongona maitũ ũrĩa matariĩ Jehova amũkĩra magongona maitũ ũrĩa mahana nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndũkarore ũhũthũ wamo ndũkarore ũnyinyi wamo Jehova we ndũiraga nĩwe warĩ na mũtumia ũrĩa warĩ na tũhera twĩrĩ na nĩwe woigire nĩ hotha mbeca nyingĩ mũno nĩ tondũ wa hotha ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ no itonga ciaruta matigari ma indo ciao rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha tũhotithia Mwathani kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na indo iria tũrathimĩte nacio ndũkareke tũciĩgwatĩre tarĩ cio Ngai we nĩwe ũrathimanaga na nĩwe wĩkaga maũndũ manene tũhe ũũgĩ na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ Ngai tũhe ũũgĩ na ũtaũku kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani tũhe ũmenyo mũrĩithi ũrĩ tha nĩgetha tũtigatũrio nĩ thĩ na ũruti wa magongona mayo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩratũgĩra watoranirie Gideoni no kĩmũhotanĩra na ũhotani ũgĩũka moko-inĩ make through kũmwatha aingĩre kiugo-inĩ gĩa ithe na akĩruta kĩrĩa arutire kuo na agĩkwambararia nĩ tondũ wakĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndatheria meciria ma andũ aya ndatheria ngoro cia andũ aya ndatheria mĩikĩre ya maũndũ yao makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ amũhotanĩre mũno mũno maũndũ-inĩ mothe na arĩa megũthiĩ crusade kũrĩa kwa Pastor Maina Ngai amũtongorie na mũgeithie andũ a itũũra rĩu mũgeithie Pastor Maina mũno na kũu na rũtha rwakwa kũu araruta wĩra ũcio araruta nĩ tondũ nĩ okire na akĩhoya kĩrathimo na ndaigua atĩrĩrĩ Ngai amũrathime na amwĩke wega na andũ a itũũra rĩrĩ ndungata cia Ngai kinyithangĩtie magũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩu ndahingũrithia mĩrango yothe mĩhinge thĩinĩ wa itũũra rĩu kũu ndungata ciaku irĩ igĩthiĩ gũgũtungata matongoretio nĩ Pastor Maina ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia itũũra rĩu nĩ rĩkũhona itũũra rĩu nĩ rĩkuohorwo tondũ mena authority na mena wathani ũrĩa ũrekereirie kuma kĩgongona-inĩ ndamahitha harĩwe gũtikagĩe attack ĩngĩmakora
roho ria wokiriire ariũ a Skefa nindaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia na twanenehia rĩtwa rĩa Ngai, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani na ngamwenda nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. God bless you. Bye bye.